Niko dina brego ikarani na idwe dhini wa safari no ya Inoro rushini mdanya wa umuthi ngudikana goikarage kudirikana gya tene tariki 18 tariki 18 nikuga ari mwali wa December niko twatiria kiumia kimwe tu kana Jumatatu ino ege toko tukihariria kana twako tukikugwira thiguku ya Christmas. Umuthi niko kurita toko tukiririria ndereti igi uhoro wa githomo andu aria manyitaga itemi githomo-ini no umuthi twina muonjoria wa githomo kana ni mundu koragwo anyitite itemi handu-ini hegi uhoro wa masukuru Nena thukuru ciake citagwo St Elizabeth makirira ikure mwena wa Karen ndo mwene netagwo Anne Wado nerikite ukinya guku thiini wa studio citu tukereria uhoro wa mutaratara mweru wa githomo na mathina maria hihi magumire githomo riri mutaratara wa githomo urathi na mbere kana utanyitwo gukorwo gicenjia kiumia kana mweri ukite tobe tumunyitio geni kuhana cia Miss Anne Ndimwega muno uhoro waku ti maundu ni kwega muno ni nyendaga kwamba kumenya kwa mundu ni kunigetha riri andu akwa ni makamba makamenya ati ngatha yao kana mugeni wao ni akinyete kwa Inoro kwanyu ni kuguciarwo ni ndaciarirwo itura ritagwo Ngaro Ngaro iri kuria itura ria Shinga thiini wa Laya Division kana Nyeri South na kuu ndikuo ndaciarirwo na ngithomera ngihituka CPE ngithie Tumutumu Girls ngicoka ngima Tumutumu Girls ngithie Kangaru School ngika form 5 and 6 ngihituka ngithie University of Nairobi ngirikia 1980 ngiuma hau ngiumbuka ngithie Britain ngihituka 1982 ngicoka Kenya na kuma hindi yo kinya umuthi ngoragwo ngithondeka bururi uyu na njira ya githomo na njira ya githomo ni kio riu uhoro munene no wathomithirie ndathomithirie kirathi giakwa kia mbere ona ndina ndagitari ndathomithirie 1977 yo ndahingurire Gataragwa Secondary School no wamehingurire mwaka wa mbere wa okuya from 1 to 4 ngioya form 1 1977 and out of that class hotete uko ndinarutwo majitaga mwalimu ado a 1977 form 1 wow ndagitari ni uriku ndagitari ucio ri etagwo Gikandi na niagenagia muno tondu ona chavania nani ndi muthuri miaka ni mingi ni ndakena muno ni ndwa gutikira guka kuna maundu maingi muno megie uhoro wa mutaratara wa gucenjio wa githomo na muri wene thukuru wa St Elizabeth wa wanjirie ri kana kigacogereirie nginya ukianjia thukuru waku kiumbe ndambireirie cukuru wa St Elizabeth 1999 ndomira haha ngithii Uganda ngiruta wira ngiona hindi yo ndiari mwarimu narutaga wira wa risk management oro wa project ta Owen Falls Dam igithondekwo etagwo rehabilitation of Owen Falls nio ndari kuo na ngiona ciana cia Kenyans cigithii guthoma Uganda iria ciahituka itanahituka wega 7 itanahituka wega 8 aciari monaga wega ni kumongania gitundu magatwara naku mathie naku tondu ciringi ya Kenya ikoretwo ina hinya muno ukona mwana atigirwo pocket money ciringi 500 anyitaga mbeca icio agathie thutha wa nduka agakombora kanyumba akaguranira ku na nyina ndoi na nyinde Kenya riu kiu nikio gatumire hingure cukuru wa St Elizabeth nigetha ngahota guthaitira ciana iria itangihota kuingira thukuru cia thirikari ni undu wa maundu matiganite no ya Elizabeth High School kanire nginya primary St Elizabeth yambiririe kana ka miaka 3 kinya mundurume wa miaka 18 ari cukuru iriku ari cukuru iyo tondu na ciana cia baby class igathie kinya class 8 tugacoka tukoya form 1 kinya form 4 tugacoka aria meka form 4 magwa igeranio noe mwana ari kunyita D muciari ona goritu muno tondu amenya hakumutwara ku ciana icio tugacicokaniriria tugacikithia nyamutwika form 5 and 6 koguo ciana icio ciothe tukoragwo nacio kirega tumagurigo nigetha andu mone uria nyitiriire githomo na riu imwe ara tungita stakeholders kana anyitite thiini wa sector ya githomo mutaratara muno ni rajia kurutithio wira murita andu a thukuru kiumbe muraigo muhutite ni uhoro cio wa mutaratara mweru wa githomo mutaratara mweru ucio roka ni mwega muno wa mbere ni ingihoya andu othe maunyite mukono na maukenere tondu ucio ni uria ithuĩ twathomire nie ndarutirwo kuruga ngima thukuru the primary okuria kuria Shinga nikuo ndarutirwo ni mwarimu wetagwo Christina kuruga ngima
tutia kuruga ngima ithuĩ gwitũ kwa kĩro gĩtheri nĩ mũkero mũndũ oke na mũtu na maĩ mwarimu mũtu tũkũruta kũ mwarimu agĩũka na mũtu agĩtwĩra na igũ na mũndũ oke na kanya ka maĩ tũkĩigĩrĩra thaburia haha ũmenye mĩciĩ mĩingĩ hĩndĩ ĩyo arugaga na nyũngũ rĩu tũkĩonio thaburia ũrĩa igagĩrwo riko na ũrĩa maĩ macamũkaga magekĩrwo mũtu na ũrĩa ngima ĩkimagwo ĩgatuĩka ngima tuone irio rukuru ndĩrariganĩrwo ona ingĩruga ngima ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno tondũ ndathomithirio kuma hĩndĩ ĩyo wa kerĩ ciana cianake gũthomithio kũhanda mĩrĩo gũthomithio kũhanda ikwa gũthomithio kũrĩithia maũndũ macio marĩ ma 4K club monagio hĩndĩ ĩyo kuungana kusaidia kufanya kuungana kusaidia Kenya 4K yambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo ndũngĩonire kĩhĩ kĩratũgũga atĩ buroti kĩnyuĩte kĩranyua rĩ na gĩthomire na gĩakua homework na homework ĩyo ũthiĩ guotwo na mwaki kĩcingane kĩoraka ũreka homework nakĩo ũkĩhuhagĩria na harĩa gĩthimĩirwo harĩa kĩrĩmbaga hĩndĩ ya 4K club nĩ harĩ me koguo na kĩroka mũciĩ kĩrĩ kĩnogu ũgĩtie na thaa cia gũthiĩ gwetha njohi mũtaratara ũyũ nĩ mũtaratara mwega mũno na nĩ ũgũteithia bũrũri ũyũ ndĩgua mũtaratara nĩ gũkorwo ũgĩkĩrĩra mũno maũndũ megiĩ ũhoro wa mawĩra ma moko ũhoro wa gũthomithia mũndũ to ũhoro wa kũhĩtũka kĩgerio na ngũcia kũhĩtũka kĩgerio tũkuga atĩ nĩguo mwana mwega kana mũru andũ aingĩ rĩ mĩaka ĩno ĩthirĩte ta mĩaka mĩtuge mĩaka 20 nĩ makoretwo mena ihinda iritũ mũno tondũ gĩthomo gitũ tũrakĩigaga gatiri-inĩ ya A kana B no tutirĩ ratiri ya D harĩa tũngĩtwara mwana wĩna D tũtiratiri ĩyo na koguo mwana waku angĩrainũkirie D C maina D we mũciari kana thomire thirikari thukuru cia thirikari kana nĩ cia mũndũ kĩũmbe mwana ũcio araigagwo stage ĩngĩ ona ndĩramaragia atĩrĩrĩ ũkĩrutanĩrie ndũkanyita nyamũ ũtangĩhota kuona mũtumia tondũ na tiria rĩ nĩ mararega mũndũ wĩna C maina maroria mũndũ atwanyitĩte kĩ pombo woga C maina mũndũ agakorwo wakwĩra atĩrĩrĩ aca nĩ kũthiaga handũ hangĩ rĩu waigua athiĩ gwetha mũndũ wĩna B na wĩna A na no ngwĩre atĩrĩrĩ ciana iria inyitĩte C maina na D plus imũndũ icio ciaheo opportunity ya kerĩ marakorwo arĩ ora makũnyitĩra bũrũri ũyũ na nĩo maramenya maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩo mandĩkanĩte na nĩo marandĩkana harĩ kĩmũndũ kĩmwe ndathomithia gĩka ngirigaca kĩmũndũ kĩu rĩ kĩauma rĩ gĩtiarĩ na kĩnene atĩa gĩkĩũra ta kĩmũndũ tondũ rĩu mũndũ rĩmwe akĩrĩ kwa kũhĩtũka rĩ kagĩrwo marĩtwa mangĩ ti marĩa ũĩ rĩu agĩtwo kĩmũndũ rĩu rĩ ahĩtũka akĩnyita C maina no ngirigaca arĩ na B plus athire akĩruta wĩra wa ngirigaca agĩka diploma ya ngirigaca akĩambia kũrĩithia ngũkũ akĩambia kũiga mbũkũ akĩambia kũrĩithia ng'ombe ũmũthĩ tũraria mũndũ wĩna makĩria ya ngũkũ 10,000 andĩkĩte veterinary wa A nĩwe ũrĩa ũthondeka ngũkũ irĩkũ na nĩwe ũthondeka ng'ombe ciake ũngĩmũkora rĩ ekĩte godfather nĩ ngobia ĩrĩa ndamĩona ĩyo nĩ mũndũ na rĩu arĩa mũtumia na ciana ciake ithiaga thukuru na koguo korwo ndaheirwo mweke wondũ wa moko mũndũ ũcio angĩrĩ kĩũrĩra nda mũtaratara wa gĩthomo kũingĩ tarũ ndĩronire thukuru cia gũkũ Nairobi kuma arena na nĩ iranjĩrĩria gwĩta andũ tũhũ kana gwĩta andũ arĩa megũthoma kĩrathi kĩa D tũhũ acio nĩ thukuru cia nationals kuongereka kwa arutwo kũingĩra high school kũrateithia bũrũri nakĩ nĩ wega mũno thirikari ĩrekire kuongerera irathi icio tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mena ciana na matingĩhota kũrĩha ona 5,000 mangĩrwo 5,000 marĩhe bithi mbeca icio na maticionaga harĩ mwaka tia hati na irio ina goro na kũrera ciana ici na nĩ ũĩ andũ aingĩ arĩa mena ciana icio cia mũthemba ũcio rĩ nĩ andũ maciarangĩte mena ciana kuma ciana 6 ciana 7 ciana 8 rĩu thirikari nĩ ĩrekire wega namba 2 nĩ ĩrateithirie tiga gũtũma andũ aingĩ mũno mathiĩ secondary school but kweheria ũgũta na buroti
kweheria areu a kiroko tondu andu acio matathia secondary school nio mararokaga buroti ta kugwitu ri nio marokaga buroti kunyua to matiragithoma na mwana ucio ambirie kunyua ari wa 80 aigakinya miaka yaku riu ucio ndariho uturo wake ni muthiru koguo guo thirikari irekire ni rekire wega thukuru cia private ni mukona na facilities nyingi makiria horo wa nginya indo ta mathako na kinaki na horo wa talent neke thukuru cia muingi cia gukora ikofia kuma kuri inywe nĩ hinya mũno thukuru cia mũingĩ cihote kũnyita level ya thukuru cia andũ kĩũmbe tondũ andũ kĩũmbe mũndũ ekaga manyũmba make na indo iria aragũra equipment ciake ile cia gũthondeka grupu ihana ya ciana thukuru cia thirikari nĩ cia mũingĩ koguo nĩ mũingĩ wa andũ ona principal ndamenyaga mwana nĩ ũrĩkũ kagũrwo mĩbira gũkoria aragũrwo yake kamathire gũthaka kana mathire ona magũra mũbira mwarimu ndamenyaga worire rĩ tondũ wa ũingĩ wa population ĩrĩa ĩrĩ kuo koguo nĩ hinya mũno wone andũ magisucceed ũndũ wĩgiĩ mĩbira na mathako na talents thĩinĩ wa thukuru ya thirikari wakeri thukuru ya thirikari rĩ yoyaga andu aria ogi tugetana na neo wagweta yoyaga national ciana iria njoge biũ no rĩrĩ bũrũri rĩ ũkoragwo na tũmahiga tũnini na tũmahiga tũnene ciana itarĩ njoge nĩ ciarite ciana igĩrĩ na ciana icio itirahota kũnyita gĩthomo wega ciana icio ngĩcitwara thirikari ciathiĩ kũra biũ no thukuru ya mũndũ binafsi ĩkoragwo na twana tũnini kĩrathi koguo ciana icio nĩ ikoragwo igĩtĩkĩrwo kĩa na talent ciao ikamenywo tene talent ya mũndũ ikamenywo tene na thukuru ĩkoya jukumu ĩyo ya kũhota gũthomithia talent iyo mwana ũcio nĩ tuge ta mwana ũĩ gũcora no ngĩmwĩra andĩke composition ndoĩ akũmĩandĩka atĩa thĩinĩ wa thukuru ya private mwana ũcio nĩ akũhota kuonio gũcora na agatirĩinwo na agathomithio wega aroretwo na agatua iyo nio ikamuhe uturo wake akore aririagira hau talent ya gucora hino kigeranio gya KCP kiraimire ndio minister wa githomo araigire gutiri mwana guthitukanio guthie thukuru ya national tena ni kurakora no horo wa guthitukanio ciana cia thukuru cia muingi kana public ni irahegwo kanya twanya tingi muno guthie thukuru cia national na rubu akokora tukire mukugania mundu wa Kings Max magana mana ucio ni murawo ile atia itwaoire wega muno na itwacokerie thirikari ngatho ni undu wa gwiciria uhoro wa andu aria meruteire kuhuthia murigo wa thirikari tondu tugithomithia ri ciana icio tuoyaga tugathomithia ri ni thirikari tukoragwo tunyitire itemi tondu niyo yagi ni guthomithia ciana cia Republic ya Kenya no thirikari ri ikingerekererio ndingihota murigo ucio ri munene muno ona umenye ciana iria ciukaga guku guthoma to thirikari ino itu ona thirikari ya Tanzania ri hakenda ona magitwikiria moko ciana ciao ciukaga guthoma guku to ni kuo githomo kiri kiega kukirigithania maburi macio ugirigithania na kuu kwao na andu acio macokaga magathii guteithia bururi wao na kuu wana mahituka ni turakioire horo cio wega muno tondu thirikari ni ironire effort itu nera tunyita mukono na ni turagiciria kungithii uguo ni guko kuri kwega uria ungigiuga ni ati thukuru cia andu kiumbe andu monaga tari o faida theri mundu athondekaga ni faida no thukuru iyo ngithii kuo wone maundu maria ciana icio ireko mirire ya irio uria mararia mafuku maria mari namo na kiria giothe muciari arateithio guthie gwetha akoni mwana ni boarding urakora boarding mwana umutwaraga ona uniform tu indo ciothe cia gukoma ciothe ni ahetwo thukuru maundu make mothe mafuku mothe mari kuma kwandika na maguthoma ukona riu maundu macio ni makoma facilitate tondu ni tukoragwo twi consider ciari aria makoragwo mari very busy matingihota guthie gwetha indo angi mari murimo aria angi mari gukuma wabici-ini manene koguo riu tugakiona maundu macio mathirikari uguo iragitwikiranira eka wega muno koguo ni mwe agina ciana iria igwete mwana uragweta kindu ta KCP mwana gweta KCP tikuga ati mwana ucio no atuhu tariu no go example mwana okite cukuru itu na makithi 210 hari 500 na mwana ucio agacoka kauma na B+ iyo ni gukwira ni wira munene muno urutitwo hari mwana ucio regi mwana ucio kuria umite ni mwana wale wadigwa atigitwo kwa ngo yake riu ni ukimisi itu akimaka regi muciari ni etirwo kana ni hayaga akone ile tu ni ukimaundu matimia ni amakire
riu ciana icio kona ni ciagwa ingiko ciana icio tikuhoka mweke ni gukorwo ire hinyiririe na nikio ngukiuga mweke ucio tumaheaga ni mweke mwega wa kumahe facility ya guthii form 1 wajira thukuru yaku ya mbere guthomithia wa 1977 mwanaku wa mbere kuya high school we mwalimu ende mwalimu na kirathi kiu ri uria wa kumakia ndetire ndina ndagitari na ndina derefomwe ukoragwa gitwara ngari ciakwa wow ario kirathi kiriku kirathi madra kana ukima ndagitari na ndagitari ndenda gukuria kirire miaka 40 umuthi kurafika ciana cia ritire erika tatuligithanirie mwana wa hindi wa 77 waingira form 177 na waingiria form 1 wa St Elizabeth thaici kuna tofauti mweciririe tukorate kati ciana cia rune njoge ukira cia hindi niguo tikuhega kohega ri mudagiwa ni njugi wa mbere ciana ile cia hindi yo ri ciari njugi maundu ma unduire witu ukompete akorwo ni mwana ni akumenya gukama ni aramenya kureithia ni aramenya ng'ombe ire ndwaru todo makurete na indo ta icio wa leo ni muge na uhoro wigi computer no uhoro guthie interneti todo mwana na wa Saturday 2 aroya thimu ngona ni ekira rwimbo ukarigwa ruta rwimbo ku deuri hatire ukuringanaga na environment ira mwana arereirwo na namba igire hatire wala utoyo mwana ule watane athomithio akoragwo akihiga very fast todo ni undu mweru no ri worona mwana aroka form 1 ena thimu nene kuri ya mwalimu se mwana ucio wa roria naguo muingi ni negative todo maroraga mathia thimu-ini magathie site ingi ire na ni cina maundu ona matagirwo gukorwo makimenya na riu ni moi koguo nikio thukuru ya mundu kiumbere njega todo ciana ta icio ni nyita gwiga toro guidance and counseling straight away ikero maundu maria magirire na maria matagirire ikambire igucokithio na thutha nigetha imenye maundu maria mega na maria moru urathi na mbere ya tafari ya mthenya wa muthi tukirora maundu megie uhoro wa mutaratara mweru wa githomo na kino mwe wa nyititemi thiini wa sekteno ya githomo ntucokeria thutha kaida gatari kuraya nigetha turore maundu matiganite na makire tucokie ciririo gukorwo nacio kuri mugeni witu uria ni mutaramu wa maundu megie githomo ugwitwo Ann Wado thina mbere na kuria Inoro TV gicokereria ni guthoma nginya ndumiririo gukorwo tumite ku thini wa studio